George Magutu Mwangi, George Otieno Ototo, George Ochola Owino, Jacqueline Atieno Omolo na Masi Muthonijeru arĩa nĩ maabithaa a hau kabere a kĩama gĩa Thothaitĩ Kusco makinyĩtio igoti-inĩ na thitango cia ungumania gũkĩrĩkana gatagatĩ ka mweri wa 10 mwaka wa 2020 na mweri wa 4 mwaka wa 2022 nĩ manyitanĩire gũkungia wara na kungumia kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 82.8 cia kĩama gĩkĩ. Atano aya mauma mbere ya mũcirithania Delphina Alengo ũrĩa wathanire marekererio na mbondi ya ciringi mirioni 10 na mirioni 7 kĩrũmanĩrĩrio. For accused number 1, that is George Magutu Mwangi, this is your bond and bail terms. A bond of 10 million with 2 sureties of similar amount, or a cash bail of 3 million with 3 contact persons. Accused number 2, that is George Otieno Ototo, a bond of 10 million with 2 sureties of similar amount, or a cash bail of 3 million with 3 contact persons. Accused number 3, George Ochola Owino, you have a bond of 7 million with 2 sureties of similar amount, or a cash bail of 3 million with 3 contact persons. Othe magũmĩirwo nĩ thitango 8 arĩ hamwe na igeria rĩa wĩici, ũhorania wa mbeca, kũhũthĩra maratathi ma ngungo hamwe na mangĩ. Kurekererio kwa atano aya gũkĩte rĩrĩ Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya arutĩte mũkana kũrĩ atongoria angĩ kĩama-inĩ gĩkĩ akiuga arĩa othe marakuruhanio na ngukumio ĩno matikwĩrisha guoko kwa watho. Moving forward, similar measures will be taken against any cooperative leaders who misappropriate or mismanage members' funds. Let me clear, this will no longer be tolerated. Oparanya ekwaragia o kaunti-inĩ ya Mombasa kũrĩa athanĩte gĩthurano kĩngĩ gũtabanio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo gũcagũra atongoria erũ a kĩama gĩkĩ. Let me assure you that the government is committed to ensuring that Kusco is revived. Because as a movement, you need a strong voice at the top. A strong voice that will advocate for your rights. To rethink about the decision and harmony come on the table. We have a dialogue. You withdraw the case so that I don't have more pressure. Atongoria arĩa marũgamĩrĩire kĩama gĩkĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ morĩtie mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria thutha wa amwe kũruta mũkana wa kwĩyeheria makiuga matirĩ na mwĩhoko na kĩo rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wadũro.